Ndirari rita rĩa mbere thukuru uyu gutabania ithurano cia atongoria arutwo makiria na unyitanĩri na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Thukuru mugima uragaruruka na kurehe mbica ya ithurano ta iria cia gĩbũrũri na cimenyithie cia hũranĩri iturwa ngũrani ũndũ ũmwe na cia kamĩtĩ ya ithurano iracurio thingo-inĩ cia thukuru na raini ndaya cia arutwo cireyumĩria marĩ cemba gũthura atongoria ao. Na kwa ihinda arutwo maragaruruka na gutuika aikia kura na kurumirira mitaratara yothe iria muikia wa kura bururi-ini arumagirira na kugemia mbica makiria arũĩrĩri iturwa cia president marareho na ngari nginyagia ceceni-inĩ cia ũikia wa kura na kurehe mwambũrũrũko kuri arutwo. Thutha wa mĩhang'o ya ũikia wa kura kũinĩkĩrĩra, ihinda rĩa kwanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa gĩa president rĩrakinya na kwamũkĩrwo na ngemi na mbugĩrĩrio nene. Gaturu ka ũhoro Melody Wangui aranĩrĩrwo ta mũhotani na kura 356 na kũhota mũngethanĩri wake wa hakuhĩ Martin Tikani na kura 27 thutha wa Martin kwĩgwatĩra kura 329. Na thutha wa kwamũkĩra ũhotani na certificate ya ũtongoria kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka mwena wa Gilgil Jeremiah Nguthu, Melody aroya kanya kau gũcokia ngatho kumana na ũhotani gũkũ Martin akĩheana ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. You all have chosen a good and able president to lead this school, and I would like to wish her all the best. I would like to thank everybody who voted for me, everybody who supported me. I love them all, and thank you so much. And I, Melody Wangui, promise to continue raising the flag of St. Peter's and to help this school to continue building more and more and to continue be well equipped in everything. Ona thengia ya ũhotani wake, Melody arauga ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ gũtabania kambĩini ciake, akiuga kũrĩ na arĩa matetĩkĩtie mwana wa mũirĩtu no atongorie. Some people were mocking me, telling me that a girl cannot make a president. So at first I lost hope, but some people kept on motivating me and telling me that I could do it. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũmenyithia arutwo na kũmaharĩrĩria na marĩa mathiaga na mbere ithurano-inĩ cia gĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.